Mundigi wa irathi nyumba ya mathomo ma sayansi kuria arutwo makomaga ni gatagate ka mathina mari arutwo maratungana namo kumana na ukunderu wa kigina kia mahuthiro ma arutwo mathukuru-ini. Seneta wa Embu Alexander Mundigi ni ikitiritana kuri thirikari akienda nyongerera ya kigina giki mathukuru-ini na makiria iria icagi-ini kuona unyihu wa mbeca ici waya kuhotomia mathomo kuona aingi arutwo matiramukira indo iria irabatarania mathomo-ini. Ministry ithina mbere kuroria school ta ino atwa sukuru yana ikiro peke yake thini wa Embu County kana thini wa Kenya ngima no akwa kuna sukuru jinge county 47 ina mathina na vuvengi nginya thirikari ni ngumioria budget ya yukite mongere mbeca nigetha mbeca icio itweke cia kuthie thini wa masukuru na pia mbeca budget ingikwe nini yongereke na withirie sukuru kithi kuvunga ingo cio principals mena thina thini wa mbia mageragio kethiria mbeca icio Ministry of Education na Treasury ni alirisi mbeca mbere tene. Akeria ri thukuru-ini wa ACK St Joseph Gikero Secondary kuria aheanire ite Mundigi augete unyihu wa arutwo mathukuru-ini ni maumirira makigina kinini kiria thirikari irathukira thukuru icio. Ni kwa negwite thukuru ya Ikiro iria ina ciara itai nyingi muno no atine ari mwega muno ati arimu mationa kurwa gwikara ria maramaka igeranio karia mathikufuruka thini cukuru marike kuthomithia irathi ciao na ngigwa kiva kene muno na ria ukingithia gutire na metha na gutire na ite no mundi ni kamucaraga kara kwa ngwataga kanini ngio ni magurire ite na pia metha. Mwena-ini wake murugamiriri munene wa thukuru uyu Josephat Jero ni orotete aciari aria matarari hafithi uria kwagireire akiuga nikio gicungireirie wanangiku wa irathi. Nauga uvoro wa irathi cietu timbega muno ni monwa na burodi timbega ikari thina ndirisha cietu ni iria ciagitene miaka ya vau turi thi sensory secondary gukorwo ati ndirisha ciao ni ngiriro ni waya mesi mbikire andu etu undu cio ndwina gikeno. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Waithira Wairogo.